Riri thirikari ikireire ũtambia wa thitima matũra-ini rungu rwa mũtaratara wa last mile connectivity no ũrĩa wĩrĩga kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Thirikari nĩ yanĩrĩire kĩoneki gĩa gũtambĩria makĩria ma micii 566 thitima gũikinyĩria mwaka wa 2030. Ũtambia ũyũ ũkĩrĩgĩrĩrwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 42. Thirikari ĩgĩkĩrĩra ĩrahũthĩra mũtaratara wa gũtigĩrĩra o mwaka. Kĩgĩna gĩa kũruta wĩra ũyũ nĩ gĩa thengio nginya makinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa ũtambia ũyũ. Twi gũkũ mwena wa mbere north twĩtĩtwo nĩ Mheshimiwa Geoffrey Kĩringarũkũ tukĩlaunch miradi ya last mile. Mwaka ũyũ tũrenda gũconnect aikari a Kenya households ti andũ households 566,000 tũgĩtũmĩra 42 billion Kenya shillings. Riboti ĩno erekereirio nĩ mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũramati wa hinya wa kũhũthĩka Alex Macharia na ũrĩa arĩtie arĩ mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya kũrugũria na kũrekereria indo cia thitima na iria cikuona makĩria ma micii 600 honge na wabici kuma mwena wa Siatha, Karerema, Cieria na Kanyaga igĩtambĩrio thitima. President nĩ atwĩrĩte wega mũno tutigĩrĩre Kenya nĩ twahe andũ thitima tondũ twamahe thitima it is one way of enabling, na nĩ kũririkana hĩndĩ ya campaign President nĩ erĩire andũ akiuga nĩ bottom up economic transformation agenda, na nĩ wamenya thitima nĩ one of the enablers tondũ twagwĩkĩrĩra thitima ta shopping center ĩno kũrĩ andũ magwĩkĩra inyothi, kũrĩ andũ magwĩkĩra ithĩi, kũrĩ andũ magwathondeka saloon na nginya mũno ciana ikahota gũthoma wega hwaĩ-inĩ ikiona thitima. Ũguo nĩ mũthenya wa gĩkeno mũno tũkĩte mwena wa mbere north na nĩtũrera ajumbere angĩ othe matũteithĩrĩria ajumbere matũteithia thĩinĩ wa mapping kumap constituency nĩgetha tũgatigĩrĩra tũgakorwo na wĩra mũhũthũ tũgĩtambia. Macharia augĩte matũra marĩa magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ marĩa mehĩrĩre makĩria na marĩa matarĩ makorwo na thitima, gũkũ akĩũria mũingĩ na maabitha a ũgitĩri kũmenyerera waya na indo cia thitima kuona ũici wa indo ici nĩ wĩhĩgĩrĩire, agĩkĩrĩra thirikari ĩrathiĩ hathara ya makĩria ma bilioni 2 o mwaka kumana na ũici ũyũ. We are expecting by between 15th July and 31st July, these Kenyans should have already been connected to electricity. We had a challenge of procurement of meters and supplies, but we have since overcome that challenge, and right now at least we are able to fast track the connection. Mark Derito na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya REREC nĩ ĩrĩa ĩranyitanĩra na kambuni ya Kenya Power harĩ ũtambia ũyũ, augĩte mĩhang'o ĩno ĩrĩoyaga ihinda inini na kũrĩa mũingĩ ũterĩgĩrĩirwo kũruta kĩndũ nĩguo kwamũkĩra thitima. Ngĩribotera Kĩheo TV, njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Mwangi.